Wacha nione kama mko na habari. Nani aliua vijana wa Gen Z? Nani aliua vijana wa Gen Z? Nani alisema vijana wapigwe risasi mguu? Nani aliharibu masomo ya Mwai Kibaki? Nani aliharibu nidhamu ya Uhuru Kenyatta? Nani aliharibu maziwa? Nani aliharibu ukulima? Nani aliharibu biashara? Nani amegagaa ardhi ya Nyandarua? Nani ameleta uhuni? Nani aliua watu wa Lukayu? Kasaba ya Mwasiwande. Ando asiende. Weka wanasema kasaba ya kasi. Adwa barito. Nimorogamete ki. Nimoyo metie. Nimoyo ko myata adwa karao. Karao ni mara kiaga. Nimora kanire. Na ikomerie mwekoroka anaoka yao ameria karaka amario ndio kumuria tayari wake na ngonu nimwona tama kama tungati nimakaraga ni ari urume mwehokerwo rorere ndimurere kandi ka murere ndimukorie kandi ka mukorie metho ni muthitho wa rorere Omothe oyo ni gathi wa Gachagua ngethie thabari metho rorere moko-ini make neguo nimuko muhoera ni arageririe karau ni arageririe kandanageria ni moyo mojumbe wanyu wetagwo Kwenya atumanite methoragwo karau ndimuria atire andu ake na ngomu harambe Ninyi mwatumite Kwenya akorage methu. Ninyi mwamutumite. Wira uria guku ni arikitie. Akirehe gas na karaure guku ni aheanite. Akirehe matresi karaure guku ni aheanite. Agekira thitima karaure guku gwe thitima. Nimurikanitie nake. Ndoka kumuria atiri andu akarau. Kungituika atia. Kina ngobu ikaruta gitungati gitagwo methu. Oke na ngobu ikaruta konia getagwo Kwenya kamukunyaniri ka rorere kahuthagirwo ne Ruto nigakonia kandi gakonia no mundu gwetwo Kwenya ararehete mikora karao iroraga andu eri maratiga mutimia wa ndigwa na twana tutari baba wao mugere ibu atimia ni mamugere ibu Mundu gwetwo Kwenya ararehete mikora ya borithi karao iranyita atimia itoke hinya we Kwenya we ni uratwekire oru ndoka koria andu ake na ngobu atiriri hi Kwenya ni akamuhenya na mbeca cia Kasongo ainoke Kwenya aende asiende ni musaliti si musaliti wewe Kwenya dhuku ni musaliti wa jamii yetu wewe Kwenya unatumiwa na Kasongo kupeleka wahuni kuua watu wa Lokalau wewe Kwenya umetumiwa na Kasongo kuleta wakora kunajisi ya kina mama wa Lokalau wewe ni musaliti wa jamii yetu na mimi leo nauliza watu ya Kinangop wahakikishe umeenda nyumbani pamoja na Kasongo Harambe Kwenya aende asiende Wangapi nasema Kwenya aende Murugaro hoi ni muima mimwaganu ona kiarari karau arare thigari iroraga andu athie kandaga athie Faith Wairimu Getao ni musaliti si musaliti aende asiende
ati anataka kiti ya gavana. Inawezekana? Wewe mama kaunti umetumiwa na Kasongo kuangaisha watu ya Nyandarua. Watu ya Nyandarua wamekuchagua mara mbili. Unakuja na askari bonoko wanaumiza watu wa Lokalau ukikula pesa ya Kasongo. Wewe umeaibisha watu ya Nyandarua kwa sababu mnatumiwa na Kasongo kuhujumu jamii yenu. Mundu arahutherwo ni Kasongo kuhura muge koyo mwenzake nigeshanoko gatigeshanoko anake itu ndamaitha ndi mutongoria wanyu ono ngiheo mbeca ndukanahure mũrwanyu kwa ndukahure mũgĩkũyũ mwenzako waheo mbeca ũkoya ũkahoria thimũ ũkareka mũcemanio thire nĩguo nĩ mũkarũa njamba ciakwa nĩ mũgetĩkĩra kũrũa rĩngĩ nĩ mũkwendana reke nyone wendo wa nyũmba ya Gĩkũyũ mũmbi wendo niĩ andũ aitũ ndamũthaitha ndĩ mũtongoria wanyu wendane mũgĩkũyũ wendane tũtiendetwo matũtikameno na twĩmene nĩ tũconoka mũno andũ makĩheo mbeca ũkahũra mũrũ wa nyũkwa ũkahũra mwarĩ wa nyũkwa ũndũ ũgwĩtwo kwa Nyana Faith Gĩtaũ nĩ matwĩkĩte ũru mũno atĩ maraheo mbeca nĩ rutwo kũhũra nao gũtirĩ rutwo rutĩte gũkũ maracinda gũkũ makĩhiũria marinda atĩ rutwo atĩ ongererwo tamu no mwĩtĩkĩre rutwo ainũke kana ndakainũke Faith ainũke kana ndakainũke Kwenya ainũke kana ndakainũke na mareke ndĩmwĩre mamũtikahenie tondu Kwenya no kĩamũhe mbeca ma mũgarũrũke ma no mũgarũrũke no mwendie rũrĩrĩ ndauga harambĩ mũkauga tũtikendia rũrĩrĩ harambe nĩ mwanjĩra ma mũtikendia rũrĩrĩ ma nyinũke njoe ũguo atĩ andũ ake Ngobu mũtikendia rũrĩrĩ andũ ake Ngobu no mwendie rũrĩrĩ inyuĩ no mũhenyo nĩ Kwenya mwendie rũrĩrĩ njokere harambĩ muge tũtikendia rũrĩrĩ harambe ndĩrenda kũmwĩtĩra mwanake wakwa Gĩtungati mũthithũ wa rũrĩrĩ Senator wa Nyandarua Mheshimiwa John Medho. Murungaro arambe Kasongo ende asiende mwizi ende asiende muuaji ende asiende wacha nione tu wanasema aende andũ aitũ amucie nĩ inyuĩ maumĩra ũguo maugaga atĩrĩrĩ atĩ tondũ nyumĩte Kĩnangobu rĩ atĩ makanjĩta kamũndũ niĩ rĩu niĩ Gĩtungati niĩ mũndũ ũtoĩ ũrĩa ũngĩ tũkũina nyinaga nyihanyihia kanua nĩũkamenya niĩ nyambe ndĩmũcũke mũhera nĩ mũĩ thikũ 60 ndirarĩ gũkũ Kĩnangobu ndĩrahetwo wĩra wa rũrĩrĩ ndũmĩtwo nĩ Rigathĩ wa Gachagua twĩna Wanjikũ wa Mũhĩa kũrĩa gwĩtagwo Karaũ nĩndarutire wĩra mwega ndĩranekerirwo mwanake wĩtagwo Kamau wĩtagwo Sami Douglas Kamau wa Werũ ndĩratindĩka Kasongo nginya mwanake ũcio araingĩra na aratuĩka mũmbunge witũ na tũragĩa kura nyingĩ mũno gĩcunjĩ kĩa 87%. Niĩ ndĩrahĩtĩtwo nĩ mwanake wĩtagwo Kwenya ũcio wĩtagwo Kwenya Thuku ndĩroria atĩrĩ andũ a Kĩnangobu manĩnyuĩ harambe Kwenya harambe athiĩ kana ndagathiĩ nĩ inyuĩ mũramũtũmĩte anjũrage
agatumwonia ahuranie gitugati kurugama na ruriri ni atia ndiramwikite aratigire atuma mikora irahura andu aitu andu aria matigwo makua mundu ucio atuconorete aturaga ruma Rigathi wa Gachagua ni mwirira twari na Kasongo mathiko make araho ndarorire Kasongo ngimurora na maitho ngimurora nie mwenyewe nie mwene njanurite njuiri ngimuorota ngimura we Kasongo wewe tunakuheshimu lakini atuonete utuko tumureketwo ni nduthi uyu ni muciĩ munene wa itungati na inyuĩ mwathurire mau inyuĩ mwathurire mukirikia Kasongo ndiramwĩrire atiriri ametuzoea Kasongo tutakafukuza wa muicori andu aitu a muciiri nie ngwenda ndimurihoe na gitio na riria mwanjaga mukamenyaga ndumitwo wira wa ruriri thie na mbere kunyitira Rigathi wa Gachagua tutithike muthuri uyu atuke president wa gatatu wa bururi wa Kenya wacha ni watu wa Murungano na akuwa rais